Asante sana. Tukaribishe gavana. Ithe mutikenete. Kinyare mekore thutha. Othe. Nigetha gavana igwe wega. Oya maguoko. Oya guoko hari orima. Oya tuma. Noete. Cokia thutha. Ni wacokia thutha. Ira gavana atiriri karibu. MC wanyu ithe ndari haha. KG uri oraraga agithie kwa gavana agere indo. Oya iguoko guoma. Monake mwire-ini wega. Cokia thutha. Mwirete karibu. Twina ageni age tuko na wageni wengine pia tuwakaribishe. Chukua mikono juu. Arudisha nyuma wabie karibuni. Asante sana. Tutikwenda kumuiga muno. Nataka nipatie Elda getha tuhingurire na mahoya. Karibu sana Elda. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Twitikie na tuhoe. Mwathani Ngai etuoka mbere yaku mero ya muthenya wa umuthi kwambararia twigutira tukiuga gutire na ungi tawe. Thank you Ngai ni gutuhe muthenya uyu kiumbe ithuĩ aikari a Mũgũga Ngai. Nĩ twakwambararia twagũtĩa twakiuga gutire na ungi tawe Ngai. Nĩ thank you Ngai ni ũndũ wa MCA witũ Kamau Thũmbĩ baba kumuhe wĩra nake agaturutĩra wĩra o ũrĩa we umuhete Mwathani. Nĩ thank you Ngai tondũ twakiuga we nĩwe mũrathimĩte na nĩwe mũheaga ũgĩ ona ũmenyo hĩndĩ ĩrĩa kumagara ona guthie hĩndĩ guthie maofici matiganĩte Mwathani. Nĩ twakwambara nĩ twagũtĩa twakiuga gutire na ũngĩ tawe. Thank you Ngai ona nĩ ũndũ wa gavana witũ Mwathani ũrĩa baba watuheire Kiambu ĩno itũ Ngai nĩguo amitue great rĩngĩ Mwathani. Twagucokeria ngatho na twakiuga gutire na ũngĩ tawe. Mumenyagĩrĩre ũtukũ ona mũthenya, mumenyagĩrĩre mai akiruta wĩra ũrĩa wothe arutaga Mwathani. Ithuĩ aikaria Mũgũga ona aikaria Kiambu Ngai baba tuturage tuonage wega waku na wihokeku waku ni ũrĩa we mũrathimĩte. Twetĩkanĩria harĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ baba tukĩigua
maũndũ marĩa tũrĩ namo ma gũkũ gwitũ mũgũga. Baba, ona iheo iria Ngai ũtũhete kuma kwĩ gavana na kwĩ MCA witũ Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho twakĩoya gũtirĩ na ũngĩ tawe Ngai. Nĩ tũĩ hĩndĩ egũtũhe ceki cia basarĩ Mwathani, atĩ hĩndĩ ũkwenda kũ-invest ũndũ mũnene ũkũ-invest na gĩthomo Mwathani, na gavana witũ nĩ onete atĩ nĩ wega a-invest na gĩthomo igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani. Kirĩrĩria kũmwĩka wega, kirĩrĩria kũmũrathima Mwathani. Handũ hothe arĩthiaga Mwathani ũkamũhingũrĩra mĩrango na ũkamũrathima na ũkamwĩka wega Mwathani. Tũhoya Ngai na macio mani tũkĩmenya nĩ maingĩ tũngĩkwĩra igũrũ ritũ na igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo oe Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Mũtikĩhũrĩre yo ndarũhĩ rwega. Thank you mũno. Tũtikwenda kũmũiga tondũ tũkwenda kwĩhĩka tondũ kũrĩa tuma gavana nĩ arĩkia gũkũ tũrĩkie tũthi kũngĩ na kũngĩ nĩgetha mũrekererio. Githĩ ti wega ũguo? Ithe tũtiacira ngũkũ nĩ mũraheo arĩa marainũkia. Twacira ngũkũ mũraheo ngũkũ hiku mĩerena na njogo ĩmwe. Ithe gavana ti mũgĩ na MCA mahũrĩre rũhĩ. Thank you mũno. Na atumia tondũ ndona inyuĩ mũrĩ aingĩ kũrĩ athuri. Atumia ithe ti wega nĩgetha gavana one tondũ gũkũ tuĩkĩte atĩ athuri nĩ waingĩ gũkũ, atumia ti aingĩ. Nĩ wanyita ũguo? Rĩu tũgĩũka nĩguo tũkwĩrĩtwo. No nĩ wega kuonia gavana atĩrĩrĩ, atumia mwĩkuo. Oyai moko ũguo gavana one. Oya moko, mutumia othe oye moko. Ũrĩa ũrenda kuongerera ciana 10. Thank you. Sawa sawa. Ndenda kũnengera, nataka nipatie wa Mose ha. Wa Mose ndũgĩũke. Rĩu mutumia ũyũ oigire no mũhaka gwete mũgambo ũmwe ũka. Kwenda kũmũhingĩrĩria na mũhũrĩre irũhĩ agĩũka. Hũrĩra mutumia ũcio rũĩ. Ũka ũguo gwete kamũgambo. Yes. Mũrĩa inyuothe ona ithuĩ nĩ tũkenete wa Matangi gavana witũ wĩ mwega. Salute. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ gavana tamaka nĩ tũkwendete. Ithe atumia ti inyuĩ mwarĩ wondi. Ithe tũtiũkire tene twakirĩrĩria o ũrĩa twakirĩrĩirie tũkĩgĩa Kĩmani wa Matangi. Etaguo twokĩrĩte tene tũkĩmathura. Ithe tũgokĩra tene tũkĩmũcokia tamaka wa Matangi. Ithuĩ no tũkũnekura ũikarage nacio ũgatũcokeria weikĩria. Etiguo tondũ wa Matangi ekĩte o maũndũ mega. Tamaka nĩ tũragethire tũrateithania ũrĩa no mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa ũtanagetha tũkamũgaĩra na tũkamwĩra ũrĩa ũkĩhoyagĩra wa Matangi mena KT tondũ nĩo matũhete irio ici. Thengio mũno na Ngai wa muoyo akũrathime na atũrĩa gwĩkĩte wega. Rwĩmbo rwainwo atĩ gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũgoka igũrũ rĩaku. Nĩ tondũ nĩ tũkũnyitĩrĩire na mahoya. No gũtũra hau mwĩna KT. Na ndũkanaigue guoya ona moka marĩkũ. Wĩheage hinya, wĩheage ũkonia ngoro atirĩ thĩna. Mũtũrĩre ũyũ tũrawĩkĩra ngia ya biri. Onawe wĩkĩre ngoro yagĩa na ũrugarĩ yaigua wega. Weka ũguo wahiũria ũguo ũkaigua ũiganĩire. Ĩtigwa Matangi harĩa haitũ KT mũgũga. Tamaka tũtirĩ na maĩ marĩa ma kanju. Nĩ gũtaha tũrataha. Ta imagine ndĩretha mũndũ wa kũndahĩra. Nĩ ũndũ wa kũgũrũ. Rĩu ũngĩririkana maĩ mau rĩ, thĩ ndũgwĩka wega na tũtirĩ na ũru. Tũrĩkũhoyagĩra ona nĩ tũrĩhingaga nĩ ũndũ waku. Nĩgetha acio maratũmwo moke magũthũkĩrie mĩcemania. Nĩ tondũ tũtingĩenda, nĩ tondũ ũrĩ mũndũ wa Ngai. Na Ngai wa muoyo ndagĩgwĩke wega na ndũkonie ngoro thĩna. Tamaka twĩ backup yaku, twĩ thutha waku. Thengio mũno. Ũrĩrai mũtumia ũcio rũhĩ. Thengio mũno. DJ nĩ wĩharĩirie wĩ sawa? Okay. Ĩkai atĩ we tarorai mũtumia ũyũ nĩ mũgĩ. We ũcio nĩ akunyĩrwo. Gavana nĩ mũgĩ ũyũ. Twathurire we ndeke twĩkĩre rwĩmbo. DJ ĩkĩra rwĩmbo rũu rwa buri. Nĩ ũguo twambe twĩkĩre ngio ũguo. Aya. Nĩ ũguo.
mutuike uguo muteithie hanini uguo Ngai aya mutuike uguo Ngai ndurugamira hau nigetha wakurindia ati le ndurenda mutuike uguo Ngai wire ndurenda mapresa aya kuda ndurenda mapresa aya karo kena niki aya ndato inia bio goko Ngai inia bio we kendo negio no ainia wega we kendo ainia wega ndoyana kendo ithe ti wega katwe backup ya aya eni oguo eni mwana nyo mutuike uguo muteithie hanini uguo Ngai aya mutuike uguo Ngai ndurugamira hau nigetha wakurindia ati le ndurenda mutuike uguo Ngai wire ndurenda mapresa aya kuda ndurenda mapresa aya karo kena niki aya ndato inia bio goko Ngai inia bio we kendo negio no ainia wega we kendo ainia wega ndoyana kendo ithe ti wega no reke inde mwire uria mwekire athuri na atumia na anake na iretu ne mwekire undu wa bata ne guthura riri mundu wina haha ugaio mundu wina ha na mweke atiriri ndenda wona ndoya kiaro oguo ri mugi atiriri governor wa matangi we wa Ngai no ginyita uga inyuothe mwanirire wa matangi we wa Nga nigetha andu aria me media tondu ni maratuona mone uria turo ndoya kiara mwambiririe ndirenda atiriri munyite uria ndirenda kuga wona ndoya kiara mugi atiriri wa matangi we wa Ngai na muranyita na muge mwaniriire ndoya kiara ndirenda kwaria ni inyue niguo wona ndoiga 1 2 3 mugwe kuo 1 2 3 Yoguo eu arabu rwimba ruru twahurirwo ri ndimuteithie ri wona waingira nyumba hwaini ri wite family yaku mwambe murie rwimbo muinie turinda kai goko ni kwagirire Ngai ginya ndethwa haha thengio nataka nibatie arikia getha acokia negere MCA nigetha tumenyithanie na mwenzetu ametoka pande ya Ruiru ithuĩ tuke turikitie karibu Your Excellency His Excellency Okimani wa Matangi guku ni wetagwo Gatuanabu na Gatuanabu wi thiini wa Muguga ward nayo Muguga ward irugamirwo ni mwecimu wa KT na niwe otumite andu ayo the macokanirire haha andu aya Your Excellency aya githe ndwakiona uria mena gikeno aya ni ahoreru